Thutha wa mĩcemanio ya mũingĩ kũninwo kumana na ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19, ahũranĩri iturwa ngũrani kũrĩa kũrĩ na ithurano nini makoretwo makĩhũthĩra njĩra ingĩ cia gũkinyĩra aikia kura. Ndagĩtarĩ Joseph Gichui nĩ ũmwe wa ahũranĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, na mũthenya wa ira aranyitanĩire na aikari a matũra ma Mũgũtha na Mũrera kũrĩa aramathondekeire ndaraca ĩrĩa ĩtũire mathĩnĩtie. Nĩ kĩndũ gĩa kũmakia mũno atĩ ũndũ ta gũthondekera andũ a Juja ndaraca nĩ ũraritũhĩra atongoria arĩa makoretwo me gũkũ, atĩ ũtuĩkage andũ arĩa marageria gũthiĩ mĩciĩ yao kana gũthiĩ mawĩra-inĩ mao nĩ mararemererwo nĩ kaũndũ kanini ta gũcokanĩrĩria ndaraca. Ndaraca ĩno nĩ tũgĩte mũno tondũ na itũra rĩrĩ rĩtingĩkorwo na hanini tondũ ndaraca mũrĩmo ũrĩa nĩ ta watuĩkire nĩ ta bũrũri ũngĩ na mũrĩmo nĩ ta bũrũri ũngĩ. Gichui augĩte gĩkĩ no kĩambĩrĩria na kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa angĩruta andũ a Juja mangĩmũhe mweke wa kũmatongoria e mũmbunge wao. Atĩ wĩra ũrĩa twanjĩtie ũmũthĩ nĩ ndaraca twathondeka haha ya mbaũ, no harĩa niĩ ndĩrenda nĩ atĩ aikari a Juja makoragwo na mataraca mega mathondeketwo ta marĩa ma national ma other counties. Aikari a gũkũ nĩ makenetio nĩ gĩko gĩkĩ, ona angĩkorwo marauga nĩ kĩhonia kĩa ihinda, kuona thutha wa ihinda mbaũ iria ciakĩte ndaraca ĩno nĩ ciambagĩrĩria gũbutha na magacoka thĩna-inĩ ũrĩa mamenyerete. No nginya ingĩringĩra ndaraca ĩno rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ na ngiuma wĩra, na ndaraca ĩno niĩ ona ndamaka mũno gũkorwo nĩ thondeke tondũ tũtũrĩte tũtubĩrĩte gũkũ thĩinĩ tũkĩruta twana, atumia akũrũ na athuri. Nĩ tũkenete nĩ wĩrutĩri wake nĩ ũndũ wa gũtũthondekera gataraca gaka. Moritũ mararĩ maingĩ, ona andũ nĩ maragũaga rũĩ, ona nduthi nĩ iragũaga rũĩ. Kuma thaa igĩrĩ andũ makiuma rũĩ-rũrĩ nĩguo magũaga mũno. So rĩu kuma yathondekwo rĩ nĩ tũkuona atĩ andũ aitũ matikũhota gũcoka kũgwa rũĩ rũĩkũ. Tũkenete tondũ no njuge nĩ hega. Rĩu gũtirĩ nĩ hinya mũno mũndũ agwe haha, rĩu nĩ hega. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ marĩhotaga gũtuĩkania matũra-inĩ maya merĩ matarĩ na guoya, o makĩhokaga mũtongoria ũrĩa magathura nĩ akamathondekera ndaraca ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.